Like mundu arakuona akona ndagitari ratwe nake yes akomuona hari uguo na riu tutire turakinya nginya kwa ndagitari na gukorwo smart riu tuthire riu twamba gucuhirio riri kuria Bugiti na ni kwari cukuru etagwo Bugiti High School no kuri kuko twina njorua ya kothi twina Dr. Sarah Kearie ane moini wegatu guko bururi-ini na ni mutungatiri ndini ya gutwira kana ni nyona atangitungata ni njigua akihunjia ngaigua ni mutungatiri na ni njoni wa AIPCA ni gukwira ni kindiramenya uguo na tuthiete wega na ni rugano rwake turagayana ni tondu ikuigua mundu egwitwo njorua ni ma ucio ni njorua gacari gaitu ni uyu na githiri tutiagithie Bugiti twathie Bugiti na ni tukire twakora mami witu kuria gatanga duka-ini ni twambiriria kurimia riu ni twaremirwo tutingihotire guthie ningi guikara gwa cucu ithuothe ciana ithatu riu turi atandatu ni aingi koguo ni twa mami prefer acoke gatura akombore kanyumba na agikombora kanyumba but riu ri ciana ici ingĩ no nginya cithome koguo riu tukiambiriria kurimia na riu tutio uhoro urimi wa macani tutio uhoro wa urimi wa macani tondu kuria tutiakirima macani twi urimi wa itunguru nyanya biriganya those kind of kiria irio icio riu nie ri undu ringi ekire ngiamba muiritu wari ku akinjoya atumaga nguo akifundithia gutuma nguo akingimenya gutuma nguo ni ndendete kuma tene ni ndendete riu wina ta miaka igana tondu ugicanukire tene biu I think I was 18 or 19 yes ndambiririe gutuma nguo hau riu ndamenya gutinia nguo na whatever but riu ndionire wira ndingia sustain so kiria mami ekire aririe na murata wake ngietherwo wira handu hetagwo Dandora baba wanyu eko ni ndaramuteithia aca hindi ndatuteithagia oh god koguo riu ni ndathire kwandikwo wira wa maid house girl Dandora no riu ni ndakiruta wira wa nyumba ni ndakorora uguo ndiramba gwiciria atiriri mbeca ni cithiraga ati mbeca icio nyingi cirohererio mwiri tareke nyambe ngwire atiriri wa Kirumba ngai ithue twi ciana twariraga ni tondu wa gukirio tene gutara mbeca twariraga ni tondu riu andu a Tanzania moka by 4 in the morning makoragwo makinyite makigura na ni indo nyingi maragura tondu ngoro ni maguta maya maguraga na indo ngoro ni mutu ni kibando kigimari riu mundu arakuo ngoro ni 5 ungi 5 ungi nona ni indo nene na no igwo kwina kayad yes ngari riu ni ire na riu ni miaka iriku riu ithue duka marikia 6 in the morning no nginya tungiokeririo ithuothe twambirie gutara mbeca icio mukarira riu ni twariraga tondu wenda gukoma ndoigwa mbeca ici no ni guikara hau tondu nginya ucikunjure wega na mwati gukuria mwata baibu merie na mecere na brubadi kai mbeca ingithira ngai icithiraga ndacoka riu ndathi kwandikwo Dandora ndarihagwo ciringi 400 baba wanyu Nairobi oyo Nairobi ndarihagwo ciringi 400 da igana ni ria guthie ni ria o mweri no nginya ingethire mucii ngone mami na ciana igana ni fare ya guthina gucoka igana ndigire mami igana njike ka shopping ka igana kiria ngwika na igana ndikire muiritu ni ngwikigurira 1 2 3 cigathira uguo wi wira wa nyumba ndi wira wa nyumba we wi Sara we riu ri ndi wira wa nyumba ri kwina ciana riu na Dandora ni nyumba igana atia Dandora ari na nyumba njega ari na nyumba ya I think it was 2 rooms cinyitanite akiri na ciana ari na ciana oh my it was yari family riu ndariki hau ngikarire muno ngicoka riu ningi mucii ningi ndacoka mucii ugivutwo ona ndiafutirwo I think nindi kunoga ndanogire or something ngigwa that is not the place that I belong ngicoka mucii ni no ndainaga tondu ndakiambiririe kuina ndambiririe kuina ndi Sunday school wow wekaire tukanini ndekaire tukanini ndi Sunday school ni ndandikaga karwimbo aya na garuta na ga present nego ina nataka ngitwaragia githweri muno msero wa Nairobi aruni ndanyita nikiuwi githweri muno nikirona ni twathire muhaka-ini wa Tanzania ku ni mathai na githweri ruku gikuyu Nairobi ni githweri riu na tugicoka ugikuyu-ini ri yari ona thina riu ithiu gucommunicate na gikuyu koguo no wandikaga ati mimi nataka kuimba mimi nataka kuimba nitawaimbia wimbo Bwana Yesu asifiwe Bwana Yesu asifiwe tena na hindi ona ndamenya kuhonoka
ade kuga atia reke ngwire riu no menya urereirwo nyumba ya kihonoko the good thing ni na ni muhetio kitambaya gikiremba ni tuhetwo ithuothe no ni nderete mami atiri Imagine no ndereko hutia batũrio gĩtwĩra ni nderete mami atiri ni mami umenye ni kĩremba ndigathi na kĩo form 1 Nĩiguaga ma nĩngũthiĩ na kĩremba form 1 tondũ niĩ ona ndĩ na kĩremba nĩ ndacinaga njuĩrĩ niĩ mami nĩ twarĩ ndũgũ kuo ndamũthaithĩte akangũrĩra gĩcanũri kĩrĩa acinaga njuĩrĩ niĩ ndacinaga njuĩrĩ na ndarĩ njuĩrĩ nene mũno nditũ ndaihu rĩu nĩ ndamĩcina ngacoka ngoha gĩtambaya na style ndakĩrĩ kairĩtu ga style na kĩremba gĩa style ni ndathi form 1 unfortunately ni baba wandwarire rĩu ndingĩambire kũruta tondũ baba akĩrĩ mũkari nake no akĩndiga ũguo tũkĩrĩkania nake wabici ĩka yarĩ ya deputy kana yarĩ ya principal niĩ ngĩrũka mũrango ũguo ndacomorethera ngaikia mũhuko Andaro nĩ wakĩigua ũmwe wanyu haya tondũ niĩ ndatũte niĩ secondary ndigũthoma na kĩremba tondũ ona ndũramenya mini ona ndiraona mini na nĩ wacokire kũhũrwo twambe tũcoke hau nĩgetha tũthiĩ harĩa baba oka kũu ni visit nĩ akorire njohete njuĩrĩ na nginya tũmindira ndĩna tũmĩtĩ nĩũtũrire na mĩigua rĩu agĩthomera mũno baba ndarĩ mũrũi haro mũno no nĩ gũthomera wega ĩkĩrĩte haro tũgĩgĩthiĩ nduka-inĩ akĩngũrĩra raba akĩthomera akĩnjĩra nĩ waigua ndakwĩra kĩremba kĩu ũcokie na in fact ngiuma rĩ nĩ anjĩrĩte nyume nakĩo koguo tũgĩthiĩ nduka ndathire njoketie na akĩnjĩra ndikanarute rĩngĩ no niĩ tũgĩcoka tũgĩkinya mũrango-inĩ kĩarĩ mũhuko a very interesting one. Kuma hau andũ akĩrĩre kĩremba rĩngĩ kuma hau ngĩcoka visiting tondũ ndacokire rĩu ngĩmũkora Nairobi ndamũkorire rĩu na hau ndagĩcokirie kĩremba rĩngĩ wow nĩ wacokaga tanga rĩu gatũra niĩ ndambĩrĩirie ndaingĩrire kanitha-inĩ haiya ndaingĩrire kanitha-inĩ tondũ ndahonokire ndĩ class 7 rĩu kũhonoka kũrĩa hĩndĩ nĩwe ĩngĩ ndakĩrĩo mũhonoku nĩ ũndũ wa kũrererwo kĩhonoko-inĩ but when the moment I gave my life I was in class 7 ndahonokire na mũthenya ũrĩa ndahonokire ngĩiyũrio na roho mũtheru so nĩ ndamenyire ndahonoka na kuma hĩndĩ ĩyo ndianacoka na thutha nginya rĩu wow koguo rĩ nĩkĩo ũroria nginya rĩu kahana gũcoka na thutha imagine nĩ mĩaka mĩingĩ agĩkorwo rĩu mwĩ bũra ũrĩa mũhonoku we nĩ waregera kuo no nĩ tũkũigua kana nĩ wĩiguaga to kwenda kũ backslide ndingĩtĩkĩra kana nĩ ũthiaga ũkaigua thĩna nĩ wĩingĩhire ũkaigua to kwenda kũ backslide nĩ waingĩra kanitha nĩ ndaingĩra kanitha niĩ ndaingĩra kanitha rĩ Ngai ahe favor tondũ ndambĩrĩirie kũina rĩu ngĩambĩrĩria kũina rĩu niĩ ndiatigagwo camps gĩthiĩ camps na whatever niĩ ndiatigagwo rĩu hau rĩ toho mwanake gũkĩnyona gũkũ church gũkũ church kanitha wa Anglikani kĩarie nĩ baba rĩu mwanake ũyũ rĩ ayarĩ Bible school ndakĩambĩrĩria tũtiakĩambia kuonana tũtiagĩthiĩ mission na whatever to cut it short tũgĩcoka tũgĩkĩhikania 1992 gĩkohiki wow 1992 na hĩndĩ ĩyo rĩ rĩu ũkĩndĩti rĩu nĩ wĩra ũrĩkũ ũraruta tiga rĩu kũina rĩu ndirĩ ũndũ ũngĩ ndĩreka rĩu ndĩ hau ũguo ũrasurvive atĩa ndiũĩ ũrĩa ndasurvivaga no nĩ wekoraga wĩ kuo gũgatuka gũgakĩa haya na ũraikara gwaku aca ndaikaraga na mami rĩu tũraikara na mami nĩ ũcokire gĩcagi rĩu nĩ njokire gatũra ũguo rĩu mami nake rĩu nĩ akĩhota rĩu hĩndĩ ĩyo no ararĩmia no areka atĩa akĩreraga ciana ici ingĩ Ngai nĩ amũteithia nĩ agĩa na gatuka tondũ akĩrĩ mũndũ wa biacara rĩu nĩ aiga gatuka nĩ ahotana rĩu nĩ ambĩrĩria gatuka rĩu hĩndĩ ĩyo akĩrĩ at least better off arĩ ona gatuka ngĩũka gwĩka ũhiki rĩu ũgĩka ũhiki rĩu nĩ ndeka ũhiki rĩu niĩ ndagĩkaga ũhiki na nĩ ndakĩendete mwanake no teke ngwĩre ma ĩrĩa ya ma ya biũ ma wa Kirumba niĩ ndakenaga tondũ ndauma thĩna-inĩ wahikire nĩ thĩna no rĩu ũrĩa ndakĩhikĩra rĩ ona kĩndũ arĩ ona thĩna tondũ akĩrĩ Bible school ndarĩ na mũciĩ wake aumaga kwa mamu agathiĩ Bible school rĩu nĩ twahikania no ndonaga atĩrĩrĩ at least mũndũrũme nĩ egwetha ndikũrarĩra wahikire nĩ kũhũta gũcangĩrwo mwĩke ũhiki piũ but I think it was ndiũĩ kana nĩ twahũthĩrire makĩria ngiri kĩbaũ ũhiki
ndigwiciria no wakiri ngai anake ri nake ngai nihumbaga andu ngururi na wandu magiuka andu abata hindi ona twahikithanirio ni the late Archbishop Manasseh Kuria wa Anglican Church. So it was beautiful and colorful. Now nitwarikia hiki haya nituona tubesa andu nimatuhe mbeca wega nitwathie honeymoon Mombasa for the first time nitwakirikia nituoka muthuri wakwa apostirwo kundu gwitagwo Korogosho guku Nairobi Korogosho ku niko ndatwarirwo kuhunjia riu ndagitwarwo riu agagitungate kanitha wa Korogosho riu githi ku tuko twagithi guikara riu ku niko karugano kangi ndie kaka uni ugutukwario muthi au no ko ndirenda na niwe wambire wahika ni kuhuta riu ni ndi kuhuta riu ugithi Korogosho riu ri na wambe umenya atiriri before hikete 1991 ni daina nitwanyita na iritu atatu atwaruta rwimbo mwathani wakwa ni Ebeneza uguo ni kuga hau nginyete tinyakana oti wakwa ni mwathi wakwa uginyithetie nitwaina na rwimbo rwendo na rwimbo rwaino no ithu tutiuyo riu ndagicoka Korogosho ndacoka Korogosho riu twacoka ri riu nitwambiririe kuhaso riu ni kuhaso ni ndie ni kiitendetie nyanya boga gurukururia iratu na ku Kariombangi South turatu twaciana ndo gukururia indo ciothe na ku muthuri nake niki areka muthuri riu ekanitha-ini no nginya atungate hau hatire shortcut no nginya atungate na riu ri hindi yo ri kanitha uri uratungata ri niguo uragirwo gukitira kanitha wa Korogosho ri ni kwenda wendaga ithuĩ tumateithie tondu aria mekuona matiehotete kuguo ni ithuĩ ni maheo chai kwa mutungatiri na kamutu karia keho tugayane ciana ciao ni cirarĩire na wewe na guku kiendia nyanya nie ndi nendia nyanya na kururia iratu na whatever na ki God nyendetie ngendia nginya makunia ati gikomba ndathia duka-ini tutu nini ngoya makunia maria mani na sukari na mitu ngamapaki wega ngekira kiondo ngatwara gikomba nguthie na mbathi na muthufari no ngicoka kaba njoke maguru ngiinaga nigetha save fare yo ngagicoka we survived for 4 years over 4 years in Korogosho na life yo tukigira mwana witu wa mbere ku karia kerega kuhika kairitu so life could yakiri huthu at all it wasn't no ngai ni mwega tugicoka tukihuro transfer tugiuka zima na uri muhonoku pio nduraigua ni murekereirio kana Muthoni ni aramuhingica wewe uri kai ataratoigua riu ri no ukuria no riu ri ni hangi beta ni hangi uguthie beta ati ukuga atiriri riu ri nigwitigana na ngaithi handu hangi uguthie ha na uguthie thi nayo thi no ko ni gwetereire ku manipulate in right left and center so kaba guikara he ngai weterere ngai tondu augaga atiri ndahiuhaga na ndaceragirwo riu tutiramenya kana ni kuhiuha hata hiuhite uria twi ndacereirwo no ndahiuhite na mutue kana hau murango ni gukaroka riria nayo kiuma nayo riu wiki atia miakena twarikia tukihuro transfer tugithie riu ira twathire Githurai 44 at least it was better twathie Githurai 44 hindi niguo riu hindi ndahotire guka Nairobi ngiethaga producer ngithiuruka ngiethaga producer na hau niho ndacemanirie na producer wetagwo Kimani Thomas niwe wa producer rwimbo ruria riu after mwathani wakwa ni Ebeneza hosana moro wa Ngai okumio iguru muno hosana we mwathani na 15 kindu kiria ndambire urimu kindu kiria ndambire gwiciria no kirendio ukigura radio ndambire kugura radio ndamba kugura radio ri agaya ngirigire na 3 hau uguo kwa muini gukiage radio uracera kwa inire ngakora kwina radio kwa kugutire ngikigura radio ya cassette nigetha ona no date pe nyimbo iria ciroka and life started then God by ekegwire ngai ri nikiugaga atiriri athondekaga njira kirio gutari njira he makes ways where there is no way I don't know how he did it but ni ahotire ku make njira ngiambiriria gwitwo backup ni undu wa kimugambo gwiko alto ngiambiriria ku backup alto tugika practice twari hago igana twari kia recording tukariho 2,000 3,000 4,000 nie ngiambiriria kuona haya
haya ndambĩrĩria kũgũra tũkuo no ndingĩagũrire nguo njerũ reke nyambe ngũtarĩre hĩndĩ ĩno twĩkorogoco ndĩrathĩnĩka niĩ wa Kirumba nĩguo njĩraga andũ niĩ wona ngĩthiĩ niĩ no thiĩ njurũrie nginya nguo ya ngirigana rĩ ũtigane na niĩ tondũ gũtirĩ kĩndũ ndekĩraga kĩerũ kuma thĩiniĩ nginya nja ndekĩraga kĩndũ gĩothe ndekĩraga nĩ mũtumba na ti kamera nĩrĩ ũgũthiĩ kwamba kũrikia na njiki wambe ũmĩthambie wega ĩroka ĩgĩ na gĩko ũmĩthambie wega tũtũmagĩrwo itathambĩtio one rĩu hau no wamenya in and out ndatũrĩte njĩkĩrĩte mũtumba ona tokorwo no autu wĩkĩrĩte thĩinĩ ndũrĩ kĩ ona wekĩra thĩinĩ ũrekĩra o kau nĩ gwĩtuo nĩ ũkugua twa ciringi igĩrĩ no wambe ũhũre wega ĩni akĩrĩ nguo mwana wakwa wa mbere ũcio ũrahikire nabe ndagũrire ma-t-shirt maya makoragwo marĩ manene hĩndĩ na njĩrĩ rĩrĩa ndathire America ndamenyire kũrĩa ma-t-shirt mau maumaga tondũ America nĩ kũrĩ andũ anene piu niĩ ndarigagwo manyamũ mau marauma kũ andũ ta atatũ harĩ we rĩu ma-t-shirt mau rĩ nĩmo ndathiaga ngagũra rĩu ngamarenga wega tarĩ tũnabe koha mwana but after that let me tell you rĩu twĩ gĩthũrai rĩu nĩ ndambĩrĩria kũina ngirigiri ndũrahutĩka na kĩrĩa na rwĩmbo rwakwa rĩu hĩndĩ ĩyo Kameme hĩndĩ 1996 Kameme yarĩ kuo yarĩ kuo koguo nĩ KBC matũhũragĩra nyĩmbo na rwĩmbo rwakwa nĩ rwambĩrĩria kũhũrwo nĩ tondũ rwĩ under producer of course so Hosana nĩ ambĩrĩria ndambia gwĩtwo tũ crusade twarĩkia crusade ũkaneo ciringi 100 waneo 100 mũtheko ũrĩa gĩthũrai no kũhunjia rĩu no kũhunjia arahunjia ciringi 100 ciarĩ mbeca nyingĩ waruta fare no ũkuona nĩ kũinũka na mũtu na thũkũma kĩndũ kĩrĩa twarĩaga mũno nĩ ngima na thũkũma ĩtarĩ kĩndũ rĩu rĩ ndeng'ere ngwĩre atĩrĩrĩ after that rĩ Ngai nĩ atũteithirie 1998 tũgĩthiĩ South Africa haya we ũkũrũraga korogoco yes twambire tũkĩnyitana aini maigana ona ndikũmagweta tondũ nĩ aini moĩyo aini twendete no ũmwe nĩ njũĩ ndarĩ na thĩna no ingĩmũgweta Ben Gĩthae arĩho na angĩ arĩa marĩho tũkĩnyitana tũgĩthiĩ tũkĩrana nĩ tũgũthiĩ South Africa tũtoĩ tũrathiĩ kũ tũgĩthiĩ tũkĩaria na Bishop Gitonga akiuga nĩ gũtwethera kũndũ agĩtwethera we are women and men of faith hallelujah noguo nĩguo twathire South Africa niĩ twathiĩ South Africa rĩ mũndũ wa kũhaco no wa kũhaco ndathire ngĩetha mũrata wakwa mũrata witũ warĩ kũu mũtungatĩri ngĩmwĩra no twende ona itorĩtie mũthuri wakwa ngĩmwĩra no twende gũka mũthuri wakwa athome gũkũ akiuga why not agĩthiĩ agĩtwethera university akĩoya kĩrĩ whatever admission niĩ ngĩcoka Nairobi ndacokire na indo ciothe ngĩnengera mũthuri wakwa rĩu nĩ kũrania mbeca cikuma kũ nĩ gwĩtaga cai hau gatirĩ ũndũ gagĩũkire kanene no Ngai agĩkĩmake njĩra tũgĩkora tũgĩthiĩ South Africa nginya niĩ na ciana hĩndĩ wewe wĩna ciana cigana 2 rĩu tũgĩthiĩ South Africa tũgĩikara mwaka tũgĩcoka rĩu twacoka rĩ South Africa we nĩ ũrathoma kana we rĩu nĩ ndathomaga nĩ ndoire tũkosezi ũguo ndoire tũkosezi ndoire tũkosezi ũguo gũthoma harĩ ũguo kweheria korimũ kamwe tũgĩikara mwaka na ciana citũ nĩ ciagĩthomaga nĩ ciakĩrĩ thukuru na no ndakĩruta biacara ngiuma gũkũ nĩ ndakuĩte curios nyingĩ koguo rĩu ndathire ngĩambĩrĩria kwendia curios hwaĩ-inĩ ngathiĩ kĩrathi and we survived tũgĩcoka after one year nĩarĩkia gũthoma rĩu nĩ okona nĩ aheo kanitha mwega rĩu we are good rĩu kumanagia rĩu nĩ kũina kumanagia na hau nĩ gũthiĩ rĩu from one rĩu nĩ stairs nĩ twambĩrĩria kwambata stairs rĩu nĩ wambia kuona Ngai rĩu nĩ twambati kwambata stairs one by one na no tũkĩambatĩte Ngai nĩ atũteithĩtie rĩu kuma hau ũkiuma South Africa U-turn nĩ ũguo maica make na ndauma South Africa hau niho ndokire nginya rwĩmbo rwa gĩthweri wamtumainio Bwana ni kama mlima Zayuni hawatatingizika milele milele na we na baka butha kai rũgĩcika rĩu thikĩrĩria mũthenya ũmwe Kameme yarĩ na Thanksgiving Westlands hau niho ningĩ turn around ya music yakwa yokire niĩ ndietĩtwo akahũra na Gĩthae na mũrwaru na arĩa angĩ nĩo metĩtwo makĩnjikia twarĩ arata makĩnjikia hau makĩnjĩra nĩ tũthiĩ rĩu rĩrĩa mathire kũũria kana no nyine rĩ gwĩkĩrwo mũini ũcio ũgũkĩte na akahoreha mbere ya reke ngwĩre nĩkĩo njĩraga mũndũ anything that you are doing do it with all your heart nona hau ũrĩ do it with all your heart na Ngai aroraga ngoro Ngai ndaroraga maũndũ maingĩ aroraga ngoro yaku ũrĩa rĩrutanĩrie niĩ rĩrĩa nderirwo mũini ena mũini haha arauga megũkĩte eko mũtumia ũcio ngĩkĩrĩrwo rwĩmbo
wa Kirumba ngiuga leo ni leo musema kesho ni Mungu ngoina ndenda gukwira ha ngwire nie ndainire wa mtumainio ndaumaga njukua igoro ngaroga kuri andu ngaina ngaroga uguo ngirikia andu makiuga mbu Rose wa Kimotho akirugama akiuga where is that girl let her sing again na feva ya Ngai ne yagwa ngicokera rwimbo ringi ningi ngiruina riu ndwire kaba riu ukwire haria ndire igwe kama ngue kuma hindi yo Kameme visit yothe ngiathire ritwa ria kwaritiaga ninyo muihuragia Nyayo Stadium ni nararirikana Nyayo Stadium all glory to God ndukanoge ni gweterera Ngai ndukanoge na maundu maria urahitukira they are only for a night. A night can be long, can be years, can be a day, can be months. So a night can be long. No ndukanoge ni gweterera to no ugakia. Baba wanyu na mami wanyu marioku marioho, but they are still separated. Kuma hindi. Kuma hindi yo. So we take care of our mother, we take care of our father. Wow. Riu tiga kuina tondu Sara ni tumakire iguku tutigathire kinya South Africa riu twambire gutera-ini gutigereire twe bogiti korogosho aringithia rumba hakue enyuke ri kabakwere hau riu tiga kuina ri ni ati ongi wikaga ni ndio ndungi njikaga no kuina nyinaga na ni riria ndamenyire kiu nikio Ngai ekirite thiini wakwa na ni nyinite albums nyingi muno na Ngai akandeithia na riu undu uria ngiuga njikaga ni kuina tondu na riria ndetwo thia kuina ni kuina tondu na mucemanio uria ngoragwo naguo Nairobi Cinema Ngai auteithitie mucemanio ukaga andu nginya tukarigwo tukumahira ku ni undu wa kugoca Ngai na kwambararia Ngai ni kuina kuguo hau niho ndaregeire kuina no umenye atiriri itana kinya hau hakwitikia ni kuina nie nyinaga ri ni njuragitwo ngoro tondu ndambiriria kuina in fact thina wa mtumaini bwana nderirwa atiriri nyimbo ciaku ni we mwandiki mwega na githweri giaku ni kiega muno no mugambo cio waku ti mwega uyu we naguo mugambo cio waku ti mwega ona niguo nderirwo ndoka getageria kuina ta muiritu uraina muno ta mundu ndugerie na ngithie wa Kirumba ngihoya Ngai ngirira no ni ndacokete ngamenya atiriri gucokia thutha hanini he kindu he rejection yanyu magathutha kuma o kiambiriria na niyo yahuranaga na nie na kiria Ngai ekirite thiini wakwa ngikura ri ndari na magego magacu maya mahaha mbere uguo magacu fiu niki Kihenjo ndora uguo ndaiga ku imagine magego waraga koina tone magacu andu matikone magacu nie ni ndendete gutheka no riu ndathekaga hingite kanwa ni undu wa magego na muiritu hindi urakigua twari andu mari mbere ithio turiretwo na iritu a wira tugikura riu hindi iyo airitu a wira turarira tutawetara mbeca ni hindi turarira ma blue band riu ni iritu a wira ini guti muiritu a wira wokaga na ndauge gwitu ni mucongi riu nuona ni rejection ni he roho wahuranaga na kiria Ngai ekirite thiini wakwa moka kwanyu makauga we mucongi riu ni moka ri no uguo mararia matiraria na uru ni ona ndingimatuira no uria mararia wengine wote ni warembo akisara tu kwenu wewe ndiye last turetwire gote karega kuikwo nako ni onda ikinyete handu nginya ngoria atiriri ndi wa mami uyu acha tugicukana na gukondo no turi karonga uga gucukana ri twana tutu na Ngai hatuhere uri tuthia tugacukana Sara kakare gakuikwo nako ndo kamake uguo ndu athekaga ni magego iria athekaga ni magego nie magego makwa ndamarutire wira ndamathambirie ria ndatu ngira Mwathani undu umwe ni ndikahikana ni ndikaga gutheka uhiki wakwa ati njuko Sara muhiki mwega na nikio kinya warutire kĩremba ni kuona to oneka ni gutheuka githeuka we riu riu ndi magego njoke kĩremba nakio ni kindumanirie ndironeka riu ri nie ngithii gwi baba munyinyi ukoragwo na Ivasha ngimwira nie undu umwe baba ndirenda nie magego mako nie ndiuke baba munyinyi akinjira oguo tu nie ndirenda gugatheka uhiki wakwa akijira he muthuri oi akinengera my cousin tugithie na ku prison na kundu na ku uguo kathuri kari ho tugikora kathuri kari ho kwa kumamunya kera gikota muruithia tutau ara murengi kĩrĩmi gutire theka goma to no ndire ule ara murengi
Murengi kĩremba. Ega mũrengi kĩremba. Ndio maũndũ mothe mekanua. Kĩremba macio. Rĩu ngĩrwo njikare thĩ. Ngĩhingwo maitho. Na gĩtambaya ona ndiĩ kĩhanaga atĩa. Gatambaya kĩho ngĩhungumbo maitho. Aicoka akĩnjia njikare thĩ rĩu agĩũka thutha wako. Akĩnyathamia kanua. Nĩ ndaiguire nĩ ihiga arahũthĩra. Mathĩna nĩ mũru. Rĩakwĩra nĩ mũru. Ũikaro namo magego mahana ũguo tondũ ndũngĩikara namo. ihiga. Gũkinya. Maratũma ngĩrwo ndĩ mũcong'i we. Tamakana wĩ kana. Na ndĩ kana. Ona gũkĩmena. Akĩrĩguo ndakĩmenete. Kai tamaka kana nĩ gakwĩũraga. Ũraritarĩ ithako. Niĩ nĩ ndemenete. No ũcio nĩ wa affectire for many years. Niĩ ngĩgĩikara thĩ ngĩambia gũkumũthwo. No reke ngwĩre thithi ũrĩa wĩ hau. Mathĩna nĩ mũru. Thithi ũrĩa wĩ hau no kagũrũ ndekaga ũguo na ndirenda gũtigithia. Ui mwana. Gĩthigithwo thigi. Mana marĩ mana. Narĩ korwo mandarĩ mũgima ingĩagũtwarire kwa laser haha igiri. Ikĩnguire. Nĩ magũthera. Nĩ megũthera wakĩona mau ti magandu. Nĩ marĩ black biũ. Niĩ rĩ. Twarĩkia akĩhura akĩnengera tũmaĩ njagagia. Makinya mahindu ndaigua thithi. Aicoka akĩnengera gacicio. Ngĩrora. Ũkĩona wĩ mwana. Ngĩkena. Tamaka ngĩkena. Ngwĩrĩire tha. Ngiriganĩrwo nĩ thithi ũrĩa ngũiguaga. Ũkĩinũka. Ngĩthiĩ gwĩ baba. Ngĩthiĩ ndathekaga. Baba mũnyinyi ũndũ ambire kũnjĩra njĩrĩte kai tamaka nĩ wahana mamu wanyu, mamu witũ nĩ mũthaka. Akĩnjĩra tamaka nĩ wahana mamu wanyu. Kawona kene ona magego nĩ maraga. Nĩ monaga. Nĩ monaga. Nĩ makĩonaga na matianjĩra. Magakũhe hinya. Ndoro magĩkwĩra rĩ. Rĩu ndĩ mwana rĩu mekũhe. Megũkĩnjĩra nĩ morunjĩ kĩ atĩa ndĩyũrage. Oh God. Rĩu ngĩthakara. Rĩu nĩ ndekire ũhiki wakwa thekete. Mbica ciakwa cikorwo ngĩthaka mũno. Wow. Tondũ nĩ ndendaga gũtheka. Ta njĩra atĩrĩrĩ. Marutirito theko mũkenjo nĩ gũtheka ũratheka. Mũndũ araigua. Kairĩtu kau. Ini kwĩrire wona mũndũ agĩtheka harĩa kĩnyua cai botigana nake. Batigana na mũndũ. Karĩ andũ ũkwarĩria me hau mecoketie. He andũ mathiaga nginya mainamĩte ũguo hihi meragwo atĩ nĩ imagine atĩ ũcio nyondo nene ta cia cũe. Ũthiĩ ũguo ũinamĩte kana ũthiĩ ũguo ũcokete na thutha ũguo tondũ nĩ ũrerwo na kũu wĩ flat ũkaga kwĩyenda. Number 2 nginya hau ũkinyĩte. Na number 3 nĩ ũgũcoka twĩre ũhoro wa kũina kũrĩa na degree na gĩthũngũ gĩkĩ gĩothe kiumĩte kũ. Yani doctor na aya akwĩmena. Niĩ ngwenda mũndũ. Hau akĩrĩ very serious. You get suicidal. Yes, you can. Yeah. You can. Tondũ nĩ ũrona atĩrĩrĩ like the entire family nĩ rejected. Na andũ othe nĩ marauga. Na rĩngĩ rĩ ona magũkwĩra rĩ nĩ ũndũ wa arĩa makwĩrire. Let me tell you, faith comes by hearing. Yes. And by hearing. And by hearing. The more you continue hearing, ona ũgũthiĩ na mbere kũigua. Ũyũ agoka na ti ũmwe nĩwe ũkoragwo wĩ mũcong'i. Ũyũ ũngĩ agokaga ĩyo nĩ ndaimono ya gũkũraga ĩroka. Na rĩu wambĩrĩria kũigua rĩ wambagia kwĩĩtĩkia ũguo. Na ndũgetĩkia ũndũ ũngĩ tondũ wĩtĩkio ũkaga na kũigua. Na rĩu nĩ wetĩkia ũguo nĩguo hana. Rĩu nĩ ona ndĩkĩo itangĩathekire. Ona ndaigua gũtheka tondũ ndakĩrĩ mũtheki mũno. No nginya ingĩarorire na thutha na humbĩre kanua tondũ ndĩ mũcong'i. Oh my. Tondũ ndĩ mũcong'i. No rĩrĩ kwenda kuga atĩrĩrĩ. Ndingĩenda kuga nĩ hinya wakwa watũmire fight that. Yes. But let me tell you, one thing I thank God for. Kũhonoka ndĩ class 7, I have did that regret. Tondũ no gũkorwo kiu ndikuga no gũkorwo kiu nĩkĩo gĩatũmire Ngai andũgamie. Ndarĩ na maũndũ reasons nyingĩ mũno. Niĩ nĩ ndarĩ na mĩaka mĩingĩ mũno. Hĩndĩ ĩyo twarĩ na thĩna nginya korogoco. Ndoragia atĩrĩrĩ, if only ko nĩ ndarĩkirie form 4 ingĩrĩ na certificate gakwa no ko nĩ ingĩethete wĩra. No ko tũtingĩrathĩnĩka ũũ. Na ngaigua menete baba mũno mũno. Ngaigua nĩwe korwo nĩ aikarire korwo nĩ maikaranirie rĩ thĩna ũyũ wothe tũtingĩarĩire na twakĩrĩ andũ marĩ na mbeca. So no nĩ ũndũ wa kũhonoka nĩ ũndũ wa Ngai ũrĩa ndetĩkĩririe oe mũtũrĩre wakwa. Nĩ ũndũ wa Ngai ũcio ndamwĩrire oya mũtũrĩre wakwa akĩingĩra thĩinĩ wakwa akĩoccupy my mind, my feelings, my attitude, my emotions. That is the reason why meciria magwĩka ũru niĩ matirĩ manjoka.
So I want to encourage mundu wothe uraigwa wina roho wa rejection nie ndakurire koina mani ndainamaga nie reke ngwire muthoni witu ndekiraga mbura itari nyondo tondu ni ndekegimarire ndi secondary school na ndire nyondo nie no mithetie njururi ngarumithia cigana kuyurumithia mbea ni ule ko hiuhire ni uiguaga riu kimau kiundu mathina magoka makororithitio kariguo ni atia riu nie ndari na maundu maingi muno maguanitie so ndathie ona ni nyina miti oguo nigetha ndige kuonwo ndire na nyondo na ndikiritu arafu ndari muraihu ni ndaraihũrũrũka riu ndire na nyondo kiritu kinene ta kirore na gitire na nyondo ndiahota gutheka magego ni maundu mau mothe so I know what rejection is and the most dangerous rejection is when you reject yourself. Na riu nikio nguga atiriri the first and foremost ikira ngai ngoro-ini yaku meciria-ini maku emotions-ini ciaku attitude-ini ciaku ndukageria gwiciria uru tondu ngai ni egutwika ni arikuo ona mau mothe moka ri hari ukindu ngai ekuruta uguo kimere uguo thiini waku gikorwo ki beautiful than kiu marauga ni kiuru. Tondu ni among all of that ndarugamaga ndathamia kanua gakwa kuina andu makauga wow at least kiwika njokia at least ondake agithomo ri ondake agothaka ri ona magego magunda ri ondaga nyondo ri ndakiina wega kuguo itikira ngai uyu nigetha arute kanyamu kau ge thiini waku tondu gutire mundu kaspark kau niko giguikia mbere kau niko gigukurugamia nginya muthenya umwe karugama ta Sarah Kay umuthi uyu ati ngai by the grace of God wathi haha when we Sarah Kay wathi tondu ucio ni ngai gutire mundu ungieciririe hindi yo maundu mau ndathiragira ni ngakinya haria nginyite umuthi but by the grace of God so keep on holding on no hold on na ngai nigetha arute kanyamu kau ke thiini waku gataroneka Musa amenyekire ona after mathina ni oragana agani onake Musa githito tarugano rwakwa ambarererwo kwa itonga kwa muthamaki acoka oragana ningi ni ora mathina make mambiriria thiginya kurithia atuika murithi na kuu no ngai mathina-ini mau maothe ngai amuririe niki kiu winake karuthanju karia arithagia nako kau niko ngai akirie mwaki kau niko gatumire atuike umuthi ututhome uhoro wa Musa uria tuthomaga ni arutire ciana cia Israeli na ika maundu maria mangi so each and every person ona we uremena you have something hena kindu thiini waku hoya mwathani arute agacomore kanyamu kau ge thiini waku tondu kau niko tawa waku. Amen. Your ministry. My ministry now one of these fine days no nginya toke na kizangira Tuesday toke togoshe ku tukoragwo Nairobi cinema twambiriirie Ruthuri Avenue handu hetagwo Samima handu hari very small no twambiriirie na nie kuigwa ndaiguire ni ndurite ndirireirie ndakinyire handu ngigwa atiri nie ta makanda noga ni kuinaga na CD tondu ndiraigwa ngisukumwo kuina more than CD riu CD yathira ngakira na ndiraigwa nie ndirenda kuina mathaa na nyine na onongoro rwimbo rwakwa ndarukinya nuthu njoerwa mundu ungi nyine ndukani uguo ndaiguaga uguo ngigwa roho wa mwathani andwarira kwambiriria hau nie ndambiriirie na timu yakwa na twari very few na nitwaikarire hau for months tutari na mundu wokaga in fact andu mokaga aini ona ni mokaga kuona Sarah Kay uria wina ritwa ambiriria kindu hatari magoka kuona na ngikiuga ni ona ndiigua athoni na ndiamakaga by the way amwe ngada maweroka maga wega muno but also there are those singers that came to support me and they supported me very well kuma hau tuke ya kuiganira hau nugo nigo twathire Nairobi cinema akire ngai umuthi Nairobi cinema tutiriiganira na no muguthi handu hangi riu turenda ngai riu tutirenda handu hangi ukihoya to ni uhoyaga ngai agukuhe haku ona warumana ni tiga kurumana ugacoka ukawa ni tureruo no wangonjiri no ndakinywo no nyo mutwiraga atiriri ngoma iturika ni guthinjirwo ni ngoma kire nginyo kamikumithia ndakinywo haya ni ndigugukinya na ndigagukinya riu ri uikagie ihoya ukugia haku good that is the prayer mwathani atwe haitu haria tugwaka tugacoka haha tugacoka ati Kirumba ni mundu akuga ni akugia hake ni ugaconoka tondu no ukugia haku. Amen. So you are most welcome na andu othe ndira makaribisha tutiri undu ngitwikaga gutihunjagio tondu nie ngai anjirire ni worship he's looking and searching for those that will worship God in truth and in spirit. Na nie ti kanitha don't be mistaken ti kanitha tondu tukaa makanitha maingi manyitanite it's a fellowship. It is a fellowship of worshipers. Worship tuka worship ngai tukauga the grace tukainuka ukathie kanitha-ini kwanyu ukahunjia ukaga gathoreki garia sacrament ona nikacoka gwitu angirikani ngaikara kuu ngageka uria ndiraria ngaria kuu na ni ungiatwira wi mutumia wa pastor ndi mutumia wa mutungatiri muthuri wakwa ni mutungatiri na kanitha wa Anglican Church na tukoragwo haria South
South Sea. Yes. Yes. Wow. YouTube ni weyonire wina views cigana kana ndo naigua Ni ndaigua. No ni over 10 million na ni rwimbo rumwe among your so many songs. Yes. Ni urakenera Ngai milioni mamilioni muno. Icio ni nyingi gukira iria ciatumire His Excellency President Uhuru Kenyatta ehitithio. We thank God. Niguo. Cia hindi cia 2017 ni anga 6 point something. Yes. We thank God. Ureke tukeini. All glory to God. Anu ni uri tuhoithia. Tabarira gucanja muko muthene athi wega. Ni kuthiete wega. Na twanyita. Nginya Kihenjo ikara ta makire. Amakire. No igagate no uri ati na problem. Ni ndio thena handu. Ni ni kuigua ndaigua kairitu ka haria kaumite. Na haria kinyite. Ni ende sawa ndarigwo riu na mwathani gutire handu atangiruta mu. Ni uragacotheri kuri FB wone ureke na sweta thaka. Kuri FB ni. Urokona karatu. Urokona gathoguo. Na nikaiga ona kangikira mbeca cigana nikoi nikakanyuiriire. Reke twanjire na wa mtumainio Bwana. Hallelujah. Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatingizika milele o milele. Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatingizika milele o milele. Kama vile Yerusalemu yazungukwa na milima, hivyo mwana wake Mungu awazingiravyo watu wale wenye tumaini leo kesho na milele. Wale wenye tumaini leo kesho na milele. Kama vile Yerusalemu yazungukwa na milima, hivyo mwana wake Mungu awazingiravyo watu wale wenye tumaini leo kesho na milele. Wale wenye tumaini leo kesho na milele. Wamtumainio milele milele. Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatingizika milele o milele. Daudi naye kasema kutoka utoto wake hata uzeeni mwake hakuona wakati mmoja Bwana alimtenga, alikuwa pamoja naye. Bwana alimtenga, alikuwa pamoja naye. Daudi naye kasema kutoka utoto wake hata uzeeni mwake hakuona wakati mmoja Bwana alimtenga, alikuwa pamoja naye. Bwana alimtenga, alikuwa pamoja naye. Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatingizika milele milele o milele. Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatingizika milele o milele. Woo! Hey. DJ Muthoni. Keep on pressing on. Usikate tamaa, twende. I am pressing on. I am pressing on. I am pressing on. I'm pressing on to a higher mark. I am pressing on. I am pressing on. I am pressing on. I am pressing on. I'm pressing on to a higher mark. Nataka nitazame mbele, sitaki nitazame nyuma. Namtazama Yesu kiongozi wangu, nami nitakuwa mshindi. Nataka nitazame mbele, sitaki nitazame nyuma. Namtazama Yesu kiongozi wangu, nami nitakuwa I am pressing on. I am pressing
pressing on to a higher mark. I am pressing on. I am pressing on. I am pressing on. I'm pressing on to a higher mark. Go DJ. Hallelujah. Aya, ise ikiona tiririkanaga. Sisi sote tukiamini na Mungu tumuombe, Roho wa Bwana atashuka na Afrika iokoke. Sisi sote tukiamini na Mungu tumuombe, Roho wa Bwana atashuka na Afrika iokoke. Africa mama, Africa iokoke. Africa iokoke. Roho wa Bwana atashuka na Afrika iokoke. DJ Muthoni twe. Woo. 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 Hallelujah. We give you glory, God. Amen. We give you honor. We say thank you. When warutaga mundu thi ukamwambararia Ngai. Oh yes. Twina wira ucio. Amen. Ucio ni uira. Nituonete Ngai. Hallelujah. Nasema asante kwa Mungu wangu. Nasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Nitaimba sifa zako mbele ya watu. Hata hapa Kameme nitasema nitaimba sifa zako mbele ya watu wote, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Woo, Jesus. Imba sifa zako mbele ya watu wote. Nitaimba sifa zako mbele ya watu wote, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Ciĩranĩro ciake nĩ cia ma na amina. Hallelujah. Augĩte no agatũrathima. Nena ameni. Nena ameni. Nena ameni. Ciĩranĩro cia Ngai. Nena ameni. Nena ameni. Nena ameni.
Turathi umete. Hey. Hallelujah. Yes, Lord. Tube agotorania ni harere igoro uria wothe ukohonoka ni akaheo tube agotorania ni harere igoro uria wothe ukohonoka ni akaheo uga tube akwa ni gakena ngimenya ona ndatoria magukuthi gakena ngimenya Dobe akwa ni gakena ngimenya ona ndatoria magukuthi gakena ngimenya. Shune muini umwe. Tutirathaka ciene. One bob muini umwe. Jesus. Yes, Lord. Yeah. Rora na igoro Rora ohone Rora na igoro Rora Jesu kuhonie. Now that's the song. 10 million views. Angalia pale YouTube. Yes. Glory to God. Thank you, Jesus. Dr. Sarah K. Hey. Amen. We niwe munyunyizi wetu. Oh yes. Ona riria twathie ukame-ini tuomirwo. We niwe mwathani. Thank you. Uninyunyizia maji wakati wa ukame, huachi ninyauke. Ona kupenda uninyunyizia maji wakati wa ukame, huachi baba ninyauke. Ona kupenda nakupenda baba, nakupenda mimi nitaishi kukupenda baba, nakupenda mnyunyizi wangu. Nakupenda baba, nakupenda kutura kwedete baba, nakupenda. Hallelujah, mnyunyizi wangu. Nakupenda. Na tukuhoya na ruru nirwo tukuhoya na ruo. Nya tuhoerwo. Very new. Jesus. Twende. No sadness, no weeping, no troubles anymore. No grieving, Hallelujah. no sadness, no weeping, no troubles anymore. In Jesus' name. Woo. No sadness, no weeping, no troubles anymore. No grieving, no sadness, no. I will celebrate, I will celebrate, I will celebrate. For the joy of the Lord is my strength. Hallelujah, I will celebrate. Hallelujah, I will celebrate, I will celebrate. For the joy of the Lord is my strength. Hallelujah, I will celebrate. Hallelujah.
hallelujah ndongea gutuhingira na ihoya oi rekei tuhoe ni twagucokeria ngatho mwathani ni twakwambararia ni twakunenehia ni twagutia ni twagukumia ni twakuinira ni twakugoca ni tondu we wiki niwe wagirire ni thengio ni tondu wa kamweke kau watuhe ona aria matuthikiriria ni ndiwe ni marathimwo no thina mbere kumarathima aria mehatikaine mwathani ndaguthaitha tha ciaku cikorwo iguru riao marute hatikaine tondu we niwe urutaga mundu thi ukamwambararia o toguo unjikite no geka ingi matanahota kuruta wira muthenya wa umuthi thie na mbere gwika aria methio muthenya wa umuthi ati ni ukumambararia Ngai ni ndakugoca rathima Muthoni rathima Kihenjo rathima producer wa programu ino rathima ene Kameme rathima ministry no rathime Ngai the wito Media Max mwathani meke wega no matuge ni tondu wewe Ngai utahotagwo wewe Ngai mwega na haria tumete no tugire Jehovah you took over and continue to take over our lives and many other people's lives. We give you glory for giving us this opportunity. For this we pray in Jesus' mighty name. Amen. Thank you so much. God bless you so much. Amen. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Bye bye.